kwa ngore tiweka ngige tukoro kiondo kimwe ithuothe kingihuka ni tukurigwo ni gutuguthi kondo ucio turutaga wira kondo kungwa muthuri ucio na ni endete ini muno ngigogoro iskimu ni uyu uguo tondu rari na ihinda iritu na rakunyitirira ngigogwo Beni Githai mundu gwitwo Mpendwa mundu haria kamera mani mutirorota murorota haria ndiragia mutirorota andu muno mundu gwitwo Beni Githai we muira ni rakunyitirire thank you muno waru ino ni mwini araheirwo wira inde twaithia arakirora makiria macio mothe kuma rucio waru ino wira ni undu wa Professor Kithure kuma hau mundu gwitwo Betty Bae munene ari wa mbere mena munene aitwa bũrũri gũtwe 1.6 million ni wega kora spade a spade na mundu takanyure ndoikeri ta rucio ndu uri ugakorwo hana ubatira andu megũkũnyitĩrĩra na ndu hindi ukona ngai aumĩte igũrũ oke kũrĩre agatumĩra mundu oke agũteithie ria mwisho arokire kwa Betty Bae hindi ya mathiko tũrareherwo milioni iko family ino ya Betty Bae andu acio nĩ marekire wega rĩu ningĩ ni agoka gũkũ kwa Ngarũi ni mwĩareheki Wai muthiro cio ũrathimwo andu we ciringi ĩngĩ nengi 1 million shilling Kenya money andu he milioni ĩmwe nake mundu gwĩtwa muthende gita muthende kibui Nadi wata kwenda nje tuliaga makutani ama kuingira muthende ki yo na mwambie ndiye dimakaga jaraja maemeka takana kana tata mundu gwĩtwo Beni niguo rusi nikuturari hakuye wiki nyima na toko kwa muthende na kawa muthende ande mwene ni akire muno kampeni ora tigetie kindu ni ongerera ciringi ĩngĩ nengi 100,000 shillings Kenya money ogo munini wa bũrũri na wa muthende 1.1 andu cio ni meka wega na ni mongerera ngiri 50 itatu muthende Ngarũi ni gukuongerera ngiri 30 milioni ngima ni yo haria wi nayo no ti wega tukirehe mbeca handu mahota gutonga Ngarũi ata you know na igana riu na mundu gutombetie sawa na mundu gwitwa Mombi ni twakinya nema ni meka wega andu acio gwe imarorathimwo muge na hindi njega hwaini mwega na mwage na kaundu mutigakirage tondu mundu ndenjaga na nima aidia tukoretwo nao ni mwena no munene araugire munini witu wa bũrũri ni endete ini muno ni kandi ndu aciaritwo maguta-ini tondu ni mwana wa muthĩnjĩri koguo ni endete uini muno na aria marauga gũtirĩ kanitha ithuĩ aini mũtikarege twage kũina rekei tũgoce Ngai tukiaga kugoca Ngai ndirona tari mupiga Kristo ukite ri katiguoi tondu riu ndugathi kanitha ni kuga tutigakaine kigoco kai tuthi na bena kuinira Ngai rwimbo rugathi ukihitaga na twahoya muno kigoco kihiti rita riri makiria ya icio ingi thank you God bless you all asante ndikotaga kumarenga tone ngumenyaga na ni ngwiciragiriria giko kiria megwika na ingiamarenga ri iyo milioni ningihota kuheana ni riu na tina uru ni undu wa mathaa ngororaga hindi urona njinanite haha ni thaa thita itigitie na ndiramenya ringi riri maya ni mathaa ma andu aingi makwenda ringi kumagara uguo tiga kuria uguo no ni ndira haha uguo ni ngwenda ndahe mundu riu tugerie gutwarithia na ihenya hanini tu ni undu wa gucayanira na no turenda Ngarũi ateithike na ateithike na igongona riri githĩ tiguoi ni twaheo ciringi milioni 1.1 rekei tuhurire Deputy President Irohero wega thank you muno no thimure turi akenu no thimure no marabanga maundu umwe wa mutingo yena kaundu abangite andu hau mundu cia kirorwo nigetha maundu macio mathii maingirite wega noguo marugama na Ngarũi ona nyino mweka wega ngiri 30 kuma kwĩ Regina cia Reverend Sadi na nyita ni cigana 10 icio ni 40 cia Karangu na cio ciuma 10 icio ni 50 maurire Irohero wega tafadhali riu ni ndanyinje tutagika na tikwenda na tikia uru ndahe mundu oko ni kuonera ukanyaga kugeithania ukageithania tegetha tuhote guthii tuthiite Dr. Betty ni njui wi handu ugwitarwo na ni nyambire gukurugamia thie mbere ya Deputy Bishop oka ateno wakwa juthukia ni sawa horera ndagĩtarĩ Betty Irohero wega nĩmũhe tukanya ageithanie tondu tũrĩekaga nĩ tũrĩa tũtungatagĩra kũrĩa ũguo na maũndũ makagĩra mũno a support Ngarũi maũndũ mau mangĩ mathiĩ merehete asante
ndamugeithio rĩngĩ ndamugeithio rĩngĩ nĩ ngũthiĩ nacio nĩ ciakwa nĩ ndamugeithio rĩngĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty na ngoragwo ngĩoneka thĩinĩ wa social media arĩa makoragwo magĩthikĩrĩria Inooro ngoragwo every Wednesday kuma thaa 8 cia ũtukũ nginya thaa 10 tũkoragwo kũrĩa tũkĩaria maingĩ makonainie na ũgima wa mwĩrĩ guoka thĩinĩ wa Ngugi wa Karanja nĩ by the way ũmũthĩ ngwĩraga ũyũ we wahania hiti ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩnyitanĩirwo mwena ũyũ na mwena na ngũmũra umire thaa cigana na tuma nawe so tuma kwa Ngugi wa Karanja because still nĩ akoragwo akĩribũ thĩinĩ wa page ciake na pia nĩ tũkoragwo nake Kameme TV no mũthuri no wa gwitũ niĩ ndĩ wa Naikuru ũndũ gwĩtagwo Bahati kũrĩa Kĩbukia na rĩrĩa njĩrire nĩ arenda kũbae ndamwĩrire atĩ nĩ ngoka Naikuru na Naikuru nĩ kuo njiarĩirwo but I lost both of my parents koguo thiaga kuo kuona mbĩrĩra ngainũka ngĩikara gũkũ Nairobi nĩ ndakena nĩ kũmuona nyonaga Roiskimu mĩtandao-inĩ akĩaria maguta nĩ ũkũnyenderia thithori tuma haha nyonaga karango mũno na arĩa angĩ rĩngĩ aingĩ mũtirĩ mwanyona igongona rĩrĩ rĩrĩ rĩa mbere ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra mũndũ wothe akwenda kũnjĩta igongona-inĩ rĩake mũkanjĩtaga koguo gũkũ nĩ njũkĩte na ngiri 20 ngorwo ngĩ-support mũndũ ũyũ na gũtiga ndaheyana namba yakwa ndĩheyanaga mũno nĩ nyuma gwa Karanja onake na ngutha kĩndũ mũngurĩte kũngutha ũguo na no ndaruta ngiri 10 harĩa mwena-inĩ you see tũgũsupport koguo nĩkĩneane namba yakwa nĩ tondũ wa andũ arĩa marenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra I know this is a time andũ ndĩramenyire andũ nĩ manyitanagĩra niĩ nyendete gũikara mũno nĩ waheana no nĩ kũheana namba yakwa ũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na kana no ũnjĩta event we aranjĩtire less than 3 days na ndoka nĩ gĩtĩo rĩngĩ no njĩtwo nĩ thina njũke niĩ njũkaga ndetwo nĩ njũka ndĩtũmaga namba yakwa nĩ 0724 200 700 0724 200 700 arĩa maroria tũkorwo tũkĩoneka thĩinĩ wa thibitarĩ ciitũ tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa thibitarĩ wa mbeca ndĩrenda gũthiĩ nacio ndĩrenda gũtũkirĩre no kiri gũkũrĩ tondũ wothe twatigana andũ kũndwara no mũkorwo haya nĩ twaragia mũno ũhoro wa sex tondũ nyendete niĩ ndathiĩ ndauma haha wĩra ũcio nĩguo ndathiĩ kũruta wĩra ũyũ tũraiga nĩ wendete ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ twaragia mĩtandao-inĩ mũno na sometimes unless ahunjia arĩa megũkũ ta pastor nyuma thutha wake ũcio nowe atangĩaria maũndũ macio no niĩ gĩthomo gĩakwa kĩanjĩrire njaragia ũrĩa mwĩrĩ ũhana na nĩkĩo twĩkaga kĩndũ gĩtagwo human physiology and anatomy icio nĩcio tũthoma ũrĩa ciĩga cia mwĩrĩ ciĩgĩte hanaga kĩĩga kĩu gĩaku-rĩ ũkĩrutithania rĩra atĩa ndĩrorio wĩra wa gũtigwo nĩwe ũrorio ndaria mũbĩ atĩrĩrĩ aroria ngaroria aroria mũtigwo ndĩroria kila mũndũ let me tell you one thing rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa online tũkĩaria rĩ andũ aingĩ monaga tarĩ kwagana twaganaga na korwo mũndũ nĩ banjiri no nyende agiũnie na moko make tondũ nĩ gũtinĩria hau ndanyũke ũrĩa kwanza nĩwe mwaganu mũno ũcaimo guys mwĩrĩ ũkĩa tuonia kana arute tuone mwĩrĩ nĩ gũkwĩra mwĩrĩ banjiri nĩ tũtũroraga Simon no ũmenye na ahote gũka acio atano metĩkĩra kuoya moko so njarageria andũ moĩ sex nĩkĩ na tũkauga nĩ njega it is very healthy na ngwĩre whoever is sexual active nĩakaniwe mĩaka yakwa na andũ mararĩga tondũ niĩ he wĩra nyendete ndarĩkia gũtungata andũ na arĩ nĩ ndĩndungataga ndarĩkia gũtungata andũ mũndũ akwĩ mathĩna wa mwĩrĩ ndĩna thĩna wa mũgongo mahĩndĩ gwĩciragia niĩ makwa mandoragwo nũ ũrĩa Oh, sorry. But that's my sister. They were really at the down of Mamma. Okatu, Odo, I come on at Tawa, and to the other. What I could go on the go, you can get your water. I knew again, I think you to go to get around Dina, get on a corner. Na dereva to me and I can go to me a corner singana.
Ana matwĩroragira online. Mũtumia akona cigana. Mutumia kona nyanya sexually nagaona kama wakubwa kuliko kuona makajoke ukoro wako na kama ukiaga ku kama sina nyaga Number 2 mo toka hivyo gereto ganda hado nĩ tũthomithio tigane mathahakare wa mũtingo wĩ na maũndũ maingĩ mũno ũngĩamenya reke tũhũrĩre ndagĩtarĩ Betty Ndohire wega nĩ ndaciona nĩ ciathiĩ